twetagĩrĩra mũgithi ũyũ tũtũira twetagĩrĩra mũgithi ũyũ tũtũira twetagĩrĩra mũgithi ũyũ wakĩra igũrũ mũgithi rĩu nĩ mũkinyu mũgithi ũyũ mũgithi rĩu nĩ mũkinyu mũgithi ũyũ mũgithi rĩu nĩ mũkinyu mũgithi ũyũ mũgithi ũyũ Atomanyitane ziade mogirio ikaga isiade atomanyitane ziade mogirio atomanyitane ziade mogirio mogirio wakera iko odiago kegabaga sususu odiago kegabaga sususu odiago kegabaga sususu. Mũndũ gwĩtwo John C nĩarokire mwena wa comment na comment ĩmwe ĩragĩtigĩra andũ aingĩ magĩkenete harĩa arakĩũririe Waithaka kĩhota gĩkĩhonoka completely. Tũtuonaga mwena wa gospel mũgithi Waithaka wa Njĩna agĩperformaga wega nginya mũndũ agakĩrikĩra tũnarakĩra nginya ahiki aya marakĩrĩ mbere nĩmakĩnyitĩkĩte mũno to mũgithi ũyũ ũngĩ wakĩrĩa wa nyĩmbo cia thĩ Waithaka nyĩmbo cia performance mũgithi kana gospel nĩakĩinaga wega mũno tũkĩmenya kĩhumo gĩake akĩrereirwo kanitha-inĩ kũmaanisha ena ũrikĩru wa thĩinĩ kumana na nyĩmbo ici. Hihi nĩ ũrathi performance ya Waithaka kana mũgithi wa Waithaka ona ũmwe experience yakĩrĩ atĩa?